Mwana thengio muno makiria no hwaine mwega hwaine wa kirathimo wa tariki 19 mweri no wa 6 ane mahinda mangi twanengererio ne mwathani na nigetha tukorwo tugikiaraniria na ngwiraga kwaraniria ane kwendana no tigo gitua cira ni thiini wa tabarira ya nditimurano na hatukorwo tukiarania na tongoria aito iguru rigie maundu maria makoretwo magithie na mbere muthenya wa rucio nirio tugakorwo tugikiinikiriria ndeto igie kirwe wito finance bill na ringi no tukorwo tukihutia maundu macio kiria maria makoretwo magithie na mbere na gukorwo tukihutia nginya horo igie mwathani uria maundu maikarite gukinyia riu na uguo no ngoro gikunengereria kanya nigetha na ukorwo gitwariria ngwiraga ni kwendana na gagikwira kiri ngoro gitikire kia hotana na no gikwiraga riu ningi ukimenya ningi twiga noru tutina kiuga uthio gakinore kahio ati nigetha gagithinjwo atuna mweshimiwa wahome wa matinga kuma county ya Nyeri kuria Rware ni senator ni tukorwo tugigicira twi hamwe nake twina wakiri gicuke wa rifathi kuma kuria Nyandarua no muteti na thiini wa kiama kia na Kenya ni organizing secretary na oho ni tutanyite mweshimiwa James Gakuya bakasi ya rugongo ne ukorwo gigiuka na nigetha tunyitanire tukorwo tugitwarithia ndereti ino na mbere na nigetha tukorwo tugikigariurana na maria mathiite na mbere na gukihiuya ciande nije tago maina kiuma mucera wa bare ya mutaimere mathani ndo wa Mwangina ke maina ne awa ane kuma kuria county ya Murang'a kuria county ya Itanga na gacokia gatho muno makire tondu wa we unyitanire na ithwe hwaine wa umuthi nyambere munyite ugeni muno makiria na nyambiririe nae mweshimiwa na nigetha tukorwo tukimenya Rware kuhana atia na muratwarithia wira na njira ihana atia thengi muno maina ni ngukena muno ni gukorwo njukite ana thengi muno ndu wa gutwita Rware no twatindika maundu wega ona gutuika umuthi ndatinda guku Nairobi eno tondu ntwatindi twambirie mucemanio tu managuo wa stakeholders othe ale makorwo mari ruhonge-ini rwa guthondeka thitima kuma hari ministry kuma hari IPPs kuma hari international financiers maundu maria tugukorwo tukiaririria o ria ndurite njugite ni turania ati tondu thogora wa thitima uri iguru ri tungika atia gwagithondekwo gikundi andu makorwo makiaraniria tondu IPPs ici tihanaine ikorwo ikirorwo o contract uri hana twacoka ningi twakiuma hau maina twathie kuria Nduberi undu wa kugegania na wa kumakania muno twakora mwana kembe unjithe waragia ruthiumi ruru turaria ugwitwo Kimani wa Ngurwe athiete agathukia transformer twakora kuria kihiria transformer cicinitwo ikarutwo kopa indo cia thitima ikanagwo pylons cuma icirugamagia ikingichuanaga nene cia thitima ciri hau uguo igathi kwendete scrap metal na twarikanira tondu tumana kuona PS twarikanira no nginya turanie ciuria kana nitukwenda guthii na mbere uguo gutingihoteka ithuĩ turokire guku kwariria horo thitima ikugwa nake mundu ungikuria no transformer araia nigetha akendia waya icio na ndauga nie ta mubunge ni ngutwara watho thiini wa bunge ati mundu akendia scrap metal no nginya akaneanaga certificate of origin nigetha ungacoka utuike muwe mwendagia ciuma cia scrap ni uthiro wa indo ticio cia muingi tondu yo ni economic sabotage ona twarikanira athitango na thitango ya economic sabotage tondu ni ari na thitango igikuria Juja arutaga wira ucio koguo ni mundu nyitiro maitaga kundi no nona arathio na mbere na kwananga ithuĩ ona tukienda kwari horo wa kuithia ngarama na kule gwitu muciĩ Nyeri kurugo tugatunganga transformer ya irwo iheaga matura ta manoguo igwatie ikiyu indo ciothe koguo na gucoka kuhura na gwetha transformer ingi ni bara ndito muno koguo njuge maundu macio nimo twatinde tugika umuthi no generally ndarwa ntuthiete wega ona ndathikiriria riera ria bururi ona wakirinia gwitwira ona ono marathi magarurukite makoiga kana gakareke tukahuhiriria nginya karikinya gagwitwara koguo maundu ndiona mari mega na nitugucoka hau ha maundu ukuru makiagira mweshimiwa na nigetha ringi o tugucoka horigie energy kana thitimoro hanini no brene reke twabe na wakiri tukimenye akoretwo ikarite ati wakiri karibu sana thank you muno bwana Kihumo ni ndakena ne ukonde guku twi hamwe nawe na muheshimiwa wa matinga ne tukoretwo nake na ne muheshimiwa urugamiriire kuru gitwo Nyeri senator na ku ngikimwira ni muthoni tondu ni kuongirutite ina watwana handu hegwitwo gia gatika uguo riria kunyona ataka nginya gekara tondu uthoni ndukirangaraga naguo no ngiuge ona ni ngoretwo ngirorera bururi na ngiuge ona bururi uria uragithi ni gukoretwo na matuika mahana ona maigana ona na kuguo no turawona na bururi to nginya uge ni mwega no kurora tu ni ukuona uria kuhana kuguo muheshimiwa reke tugage
bururi rira wi mwega ni mwega na akorwo ni muru niki ni muru ni getha tugathondeka gwitu ni Nyandarua kundu gwitu Kinango mheshimiwa na kuo ti kuru riu kang'aragu karia karatutindikaga muno riria kurarite ni karathi gathirathirite ona gutuika muhuko niguo uroiga niguo uroiga ti mwega muno ni undu wa thoko kundu kwina matithio uguo riria mariuka ni public participation ni turi mera matwethere thoko ya maguoya ma mburi maria metagwo wuru tondu wuru gwitu bwana kihumo ni urihaga mundu akwenjere mburi ni getha ute maguoya na akorwo ni ukumahuthira wigire nguku matumbi ni getha turikie na ni wuru guoya wuru gukora ni guhota gwikira koguo ni hena kindu gitagwo paradox na githungu ati urate utonga no utonga ni urabatarania kundu koguo ni turi mind bite ni getha ku matuonira kuria tungitwara thoko iyo na ndakenda muno hwaini wa muthi oguo mheshimiwa ni ndaigua ta kwina mwihoko munene tondu na ungigwa kiri ugite uguo roiga mbeca nicio gutari no roigie mirire riu maundu ti moru reke ngwire atiri Maina ng'aragu ya nda ingiambethire mugikuyu kiria gituma one mugikuyu ona kwiriirwo ngimuria kuhana teuga ndi mwega utahutie nda mugikuyu ndariraga thina ni amu mugikuyu gwire ni atongaga no tuko no gukorwo muthi tikwega ruchu gukorwo kuri kwega undu uria kuri ni ati oguo akirio iganima kwina maundu maingi matakoretwo magithii wega kahinda karaya muno ni turari wiki yari kunda kurite turari kuria Meru ni turathie next week ni turathie kuria Kericho tukiari horo wa macani uguo wakirio igani atiriri urimi nima ungiora kuri hindi gwatuika ko ni burita icio cigutũmĩrio nĩcio cia kwendia maguoya mundu akoragwo ari nacio ni kwari iganda ni kwari andu ma processaga maundu macio no tucoke oroho na ni tugucoka ho na gitumi ni ati nturikitie kumenya ati bururi witu ni uri utonga muingi muno kiria giikaga ni ati ni kwagire leadership njega na nikio turaugire tuguthi systematically twarambirie na kahua tuke macani macadamia avocado cotton turathondekire tugithondeka watho cio wa cotton turenda tucokie iganda iria ciari cia textile iria ciari kuo twacokia textile ri ni tuwe wool oguo hakirio iga ni component nene muno na nwe guo ni thondeka gatukanio cotton na wool ni gagikuo kiega muno kimata wega maundu macio ni makuhoteka tondu kwina political goodwill na nikio twenda kwarania tuge ati o county kaundu karia ngihota gwika rikaitu gekirire hinya kuri block irakiri ya kahua ni nikio turathiite Meru hari block ya macani tondu kundu guthukura Nyandarua gutire macani gutire kahua koguo acio nao maundu maria mangitwethia twambirie kwari horo wa daily farming ni twari horo wa burita icio tondu burita ni ukumiiga na ndiragirio urime waru ciaku no ni atiriri ona Nyandarua mari mawaru niki kiratwika ati Nyandarua ria mena waru mena karati mena mboga na nyanya kure Turukana ni kurahutwo ugathi ugakora ati mena kimera no ni gutema ata irio cio no Turukana ri turathi kugura irio bururi ja bururi tukathi tukahe andu Turukana kuku ngenda kuga hari mubango ria wakeri naguo turigana gucemania na waziri wa East African Region and Regional Development turali no kinya twambirie kwaria horo wa post harvest management nigetha wastage iria ikoragwo iri kuo ri tumenyihie tukenda kuwa tugiambiria cottage industry agro processing ona imwe semi processing Maina andu meciragia ati processing no nginya wake kiganda kinene tariu ko ni ta nyanya unginyita nyanya urenge icunje inya wige hara riũa-inĩ ucoke umiruta umikire gacuba-inĩ ka maguta ma olive oil wathie supermarket ni ciringi 100 nyanya imwe koguo ni kuri maundu maingi tungika no ni tugukenda goodwill nene muno na ndake na wakiri arauga ati ni mang'aragu ni thiru ni matithiru ni thiru tondu mugikuyu ndahoyaga guti kindu kiritho ni ta mugikuyu akiara raini airo cia relief tuturite onongera ugikuyu tene gwathondekagwo makumbi njira-inĩ riria mugendi arahituka akaingira akaruta itaha akaria tene mugikuyu wateneragia kurio ngingirire mugunda wake une kigwa urie ndangia kurio ngingirire mugunda wake wahure irigo urie no ti uteme wahure urie marigo maria kwirika ati koguo njuge ni ndirona maundu mari moru mitaratara iri iriho na mitaratara ni gethe kinyanire ri nikio turathi horo wa finance bill igutucokia haria twari haria muthungu atoka gutwira riu ri tiganai na mburi tondu kwina ya raithi ni kuri kwagire na ulu ya guthondekwo factory koguo tugitigana na maundu maria ithui twekaga tondu muthungu ni woratwika atia no twarikia utwika andu makota gwitwara na mbeca ciao ri turiuka tugaikara thina wakiri tukarikanira kuu kwa kwina ulu tukambiria kiganda turi ithueri tugathi bengi citu nacio tondu thirikari ndiracindana na andu gukomba mbeca bengi tukoya mbeca tukarehe mitambo tukambiria guthondeka maundu macio koguo ni ndona kwina rucio rwega thank you wakiri mheshimiwa senator Roiga
uhoro ige iganda ni marekirira muno makiria na rigedo na uhoro ige thitima thaici ndio kana ni gwite mwana haria Nyandarua no garama kana thogora wa thitima wi ikuru muno makiria ndio kana ni urata gukuhote koguo angikorwo production no igukorwo tugo tukumeka na thitima. Bwana Kihumo ni wega kuga ti gwika no uge undu no ti goreka na ni tukoretwo na mutigo ucio wa kugaga turenda gwika kwaragia maundu ma mabuku no guoka practical gutiri undu urekika taru ngirora direction ira turorete direction ya kuga ni nyumba turaka nyumba ti industry nyumba ti kiganda hatire handu turi turona gukirwo kiganda no na kaba manjiririe kaganda kanini handu ha nyumba emphasis ira turona ni kura gutiramenyeka ati muturire wa thikũ ici no tonga wa thikũ ici ti ucio wa manyumba ni uhoro wa kuga ni industries murathondeka ika process kindu cia process kindu kiu ni kironeka ki muoyo taru ungirora nyumba taru twaka waka nyumba nyumba tugaga ni dead asset ihiga ni ikuo ritiri kundu wariga hau ritiri hindi rigachenjia ona kabagure nduthi ni ragaragara ikoneka ina muoyo ka move from here to there gakua kanyamu gatwara hare reke tuone cieko irekwo no tutige uhoro wa kwiragwo ni tukoretwo na miario muno ungirora Kenya miario ni ikoretwo ikuo kuma wiathi miario ikaingiha muno cieko ikanyihanyiha koguo no nyende kuria atongoria aria mekuo na matongoretio ni amuheshimiwa tonyo makirite-ini reke mathi the right direction tamure regard to finance bill tondu muthenya wa rucio niguo tura expect guo magakorwo makihitukia finance bill kana nirio gakorwo ikihurirwo kura. Well bwana Kihumo finance bill iri hona ni njega na ni njuru no process ire irarumirira ni ironania bado turi o thutha tondu kuririkana ni ihana tari drama ereko koni that mureko public relations exercise koni that ati turenda kuonania andu ati kwina process irathi no in actual fact ni rabasta up irekirwo ni marahuthirwo kuhura muhuri tu gutire kindu kireka ati ti nyamu njeciria ati tungiwa ni product ya meciria ni nyamu ni product ya ngucanio na intimidation na kindu gia gukumwa ati weko warega kumihitukia turenda kuona nyamu ikiariririo wega tuni kuririkana ni kurari kindu kiretagwo public participation ire ikoretwo ikatiba-ini no warora process ya public participation yeigaga muoroto wayo wari Wanjiku we mwenyewe akorwo ena uge woria kurathi na mbere no riu ukona ta public participation ire rariho kurari na institution inyanya 74 iro igaitira mienda ikomi nicio iroigite ni iramienda no bado icio iraigino ukona kuretitwo andu moime macine maguta kuma Githumo Mombatha moke maheane mawoni no mawoni mau ukona mundu umwe athia rugama handu mucemanio iga ihitukio mwende kana mutieneke atia urote kuhitukia ni tukumuona riu iyo tukona ni dictatorship njuru muno makiria ire iragithia bunge wiathi wa gwiciria na gwika maundu na ni kinyume kia uria ri wiathi ucio ati bunge yake no kuruta wira ete ku intimidate ni mundu oro wothe koguo yenyewe ndire expect ikorwo i product ya meciria ati ni fine na ingikorwo itari njeciririe wega ni ukuona ndikarutithika wira wega for example horo wa iragwetagwo muno iretwo housing levy ukona housing levy no ka statement kanini muno no yage no uko ikibuku kinene muno kina feasibility study no gekithia nyumba igakwo ku no ranyita bwana Kihumo nyumba igakwo ku taito namba ni ciao mahiga tukaruta ku eto taru ugikiruta mahiga ndaruo ona thi no ikire nyumba irio raka ni millions you need a proper feasibility study ati ni ugeka ate no ri kurutaga statement kamwe ati ni housing levy 1.5% for sure is a big project irahutia ru ni ndireciria ati riri bwana Kihumo reke tutiga kwihithanira bururi uyu ni witu ithuothe tukoragwo na kindu gitagwo honesty iyo niyo pira ya bururi honesty ati uri uroiga niguo reka
uri oroga niguo minite no tiga kwira tu ni housing levy o riria we mwenyewe ni mbeca ikubataritie urute mihuko yake ya andu aria already ni athini wikire thanduku karia gekuhota kurika wega ni tondu nduhota kuingira muhuko wa ng'ani ukiruta 10 ni macio ucokaniririe hamwe cihote gwika ate maundu mau ni mekubatara gwiciri ni njue no yahota kuhituka ni kahituka tondu ndirona andu mena meciria they have no independence gutire wiyathi wikuo ni kahituka ndakira wakiri arikie tondu ni akijira ni muthoniwa na no ni ngwenda gukinyira urimi hanini tondu no mahitie ningi tukirugamite mbere ya National Television tukira andu uria gutari Maina watho thiini wa bunge uthiaga uri watho bill amwe act no ni hari kindu gitagwo regulation haria wakiri atana taukirwo ni hau atiriri watho tugaga ni gugwikona no hari kindu gitagwo regulation iria ikoragwo iri implementation structures na processes na kau ni kaundu gakoragwo kari elaborate no riu kuria bunge ri ndungitwara volume cia regulations utwaraga watho tau maundu mari gutukiaria makahua maundu mari gutukiaria macani kawatho ni kaigana atia no regulations no korwo ni volumes and volumes na stakeholders machoka magaikara makorania atiriri watho uraugona nigetha katiba tutigakorwo tukihitia ri regulation ni iriko nigetha tukorwo tukirespect human right ri regulation ucio ni mutu wa mbere mutu wa keri ri nyumba itirakwo tondu andu matire kundu gwa guikara na ni ndagiririe gutariria wakiri hindi yengi na ngiona ta nyita ngucira twari na mundu wa mathabu haha no reke ndimutaririe ringi ndikunoga industry ya waki tutirathi industry ya waki tondu ni andu nyumba matari industry ya waki ungirora ugiaka nyumba uguo kwi mundu muthondeki wa mabati ni manufacturer kwi muthondeki wa chuma ni manufacturer kwi muthondeki wa rangi ni manufacturer kwi muthondeki wa thimiti ni manufacturer na andu ingi muno including glove tight na maundu macio mothe kindu kiria ungirora kahinda gaka ona we ruchungira uthika experiment muranga wambirie kuga ni gwakira mukuru kiugo o kaundu tukauga kuga ni gwaka kiugo ugwetha andu agutema miti wethe andu akwenja marima wethe andu agukindira wethe andu akuhurira mbito wethe mundu wa gukuhe bao na mabati koguo ni kuga atiriri kaundu kau tukamwe weka andu aria wahe wira ni ingi muno construction ya manyumba ri ti andu magia na nyumba pase ni ati ni industry area oguo wakirio igana hau ni nguigua tarathi karaini kara kagiriire ingi inject thiini wa economy nigetha kugia na maundu maingi tondu nungiambiria kiganda kia mucumari umuthi ri no kugura mucumari iyo no ambiria construction mucumari ni yoka wega cuma ni cioka wega mabati ni moka wega thimiti ni yoka wega rangi ni woka wega industry yo ni kuhota gukiria maundu maingi muno but most importantly tariu ni tuhuranite na kunina kwa njohi anake aya Maina niguo ngwenda ndariria wakirire mena degree cie mihuko no tondu twarikia kumaruta njohi ni tutimaikia fridge ni meteire tukagera bata nao ri undu uria tungithondeka na ihenya ungituika ni ukwandika anake aya ni uhoro wa gwaka na mundu ageciria gwaka toko gukoroga thimiti gwaka ni atiriri ndauga kuri drafting ya nyumba icio ni ikwenda mundu kuri designing interior design ni ikwenda mundu toguo gemetie kundu guku ni ukwenda mundu kuri wira muingi muno ukoragwo ugikonania na mwako igatuika ati chabino warengerwo uingire apartment imwe ni yendaga andu 60 kahinda ka mieri 6 koguo tugiaka apartment 100 rimwe ri twandikite anake na iritu na atimia na athuri 600 na nie ndarwa tondu ndirona nituguthii karutu kauna ni twambiriirie ri na tondu tukwituka bill tukwituka ni gwera kuga atiriri hihi kahinda gaka titakaria kariho na wakiri tondu no wakia makiria kia matha wakarwa no mone ta kuri dictator no ngwire atiriri Maina wake ithuiri turi andu independent muno nie ngwire tani wa homo wa matinga jikarite haha no ri muira wakwa nie riria thirikari iria ngi yariho yambirie kurehe ngarari ndari wa mbere kurugama kwira muthamaki hani urahitia mundu uyu wathie kurehe nyumba ni ukugwa ona nginya no turi ndingiona mahitia makigia Maina nie ndiendagiria igua na ndiguguraga nie ndi mundu akwira guthi karuti gaka ndi mundu urugamaga kuiga vana rurire tutugithi njira iriku kahinda gaka no korwo twakora no magurite guya muno makiria twakora Maina kire twekire ri nie ndari umwe wa andu aria maumirire kuhurira finance bill mareve gitumi nie nete ndakurire last time nie ni thomeire na ngaikara ya miaka 20 Germany yarikia kuhurwo hindi ya second world war ikiigana ino atiri kiria kia miteithirie nyamu yetagwo Marshall Plan mokire na infrastructure development project manyumba ni marakwo barabara ni irakwo reli ni irakwo andu acio gukorwo guti mundu tari wira no most importantly iganda ile ciakirwo kundu kou economy giukate giukira riu kira tukwenda atiriri ni tukwenda ngari ino itu yahorire
riu maguru ntuhuhirite na nikio igwo ntuga ng'aragu ni thiru riu ngari ni rungie riu tukwenda kumitindika na nikio ngwenda kuhoya wakiri metikire tuke tutindike ngari no ni ngwenda kwira wakiri atiriri ni njui no haritu mwena ucio mari tondu mundu guthuire maina ona ririo ri maini ugitubira akwira ni uragurukia rukungu riu andu wakiri matingiona undu witu mwega ona tungika ati no makuga no rukungu na twi maini thiinie riu ndure wabati kumenya atiriri tuhe kahinda wakiri watuhe kahinda ri utuhe kahinda na ni weka wega ni kuga atiriri mathina maria mari bururi uyu mambirie miaka 60 mithiru turore kana thutha wa mwaka umwe tugithie Jamhuri ku celebrate Jamhuri ino heroka mweri 12 turania atiriri hihi kuri handu tukinyite nie ndina witikio munene muno kindu kia mbere mugiku ne ugire njamba ituragio ni matanya mundu angikorwa ari na handu ha kuroka karigi gagetereria mukwa ari engineer kana ari mundu wa mathabu akona handu araroka ona kona kwandika andu ari mararoka wira thutha wa matuku maiganona mundu ucio no amuhe mwihoko akambiria guceria handu hangi angika atia na tuguo horo wa construction ni mainari hari kaundu mundu hari maranyita turaugire ni tura standardize indo ciothe murango wa nyumba imwe iri Mathira na iri ingi iri Githumo igakorwo ihanaine gitumi niki turenda centers of production iko ile TVETs tondu turaikire kuga atiriri nigetha na kia itu athomo mundu akorwo ari na Bachelor of Commerce kiri agite ni technical support twende tukorwo twina centers of production ati mwana kicho no atari meciria make hau akauga thondekera dirisha ici wira wake ni gwika marketing twendekite B-commerce koguo twenda gu create opportunity na impetus ire tungihota ku inject mundu guto mwaki wake bakioka ari president ri aikora uchumi thoku ona deutu kadi athukite teno ri twakorire twatigirwo ni mugathe witu ri athiria kiambiria tu project tunini kundu kuingi nigetha mundu wothe itura ri thugakorwo kwina kawira thoko cia kuigokira uguo no uguo tureka na kahinda gaka gwiciria bwana Kihumo na senator na gitio kinene twi bururi uyu na no gukorwo kwiragwo mugiti ni uria wi kuria thi ti uria wi kuria iguru ni uri urona wega na muthaki uria mwega mubira ni uria wanja kiharo riu riria kuigwa andu makiaria mugathikiriria tondu tairani o kauru iguka uru hariwe na harithi gutire kindu ki mutino ta mbuge kwimithio wiathi munene muno ati ni urona mundu ararugama koiga ngona kamwe mundu muthure ngona kamwe turorete muno na makahurwo makamurikwo na kamera magitia kura handu ha secret ballot nigetha gukorwo mundu ringi state house kana hindi eko aratiki wa matinga ni aikia uguo thimu ni irahitukana uguo guku kwa Safaricom nigetha kumenyeke ura kurathi uhoro wa ma ni ati guku we athi twi naguo na honge icio ithatu ni gaya ni honge icio ithatu cihetwo wira tofauti bunge wira wao ni guceka president executive yes nake president wira wake ni kuruta wira uria president yoririe wira wa bunge wira wa executive ndoririe wira wa bunge mawatho magikwo ona agirwo kwahingite matu nigetha huthira waro uria areherwo agituika no ra participate thini wa wira wa guthondeka watho iyo itagwo tairani tondu ni kuga avana guciria kubana maina iyo itagwo democracy ti ku frustrate democracy tugo yugite iro igatiriri ndirenda uguo na mau nimo maoni ucio niguo watho ugite ati akorwo watho uria wahitukio ni bunge urumirirwo tondu niguo watho wa buru no president ndari handu agio no gukorwo akigweta watho uria uguthondekwo iyo itagwo tairani tondu ikoragwo ikirehe kindu gitagwo tairaniko ari thondekithagia mawatho maria maramwenderera na tondu niwe wi kigina-ini mawatho mau ni mwari huthagira kuhuthira kigina kiria koguo ni mutino munene muno tabonyitirero hanini wakiri nigetha twambe twikirie tugicokereria tugukorwo tugitetereria point iyo nigetha nake mwecimiwa no ngumuhe chance na nigetha ndaririo akiri tondu igwatara mareri-ini hanini kana biu mena guoya githemba kiu kana ni mendeirio guoya na magetikira kugura na ringi nikio maraiga ikahituka uria hana tuwikiriro hanini kahinda gatari coho tukorwo tugicokereria tuthi na mbere na ndereti na no tukumurika nginya kuria mbeca ciratanywo kuma thiini wa ikereka riri twaingira thiini wario na no turatanya Mheshimiwa Gakuya na gukorwo agigikinya ndagika itari so tutagithiete muno tugathe kurai.
Kameme TV. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on much.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Kama retwa njitagwo Benadetta Wanjiku. Njitagwo James. Naomi Jerry kana nyina wako gini mamu wa uyu ari anduthi. Tatu ni ama na aria matathakaga metikie ni ama na andu ni mariaga tondu ino ni nduthi. Na mwanake ogwitwa GK tukuaga nake na turagoca Ngai tondu kugerera tatu ni atukite wa kwihotanira nduthi. Iguru ria mwana wakwa umwe kwihotanira ni tondu ni hotani munene ni tondu kuri maigaga ati hihi tonga ni ciiriaga no ni ndetikia ati ona ala mena guku thi Ngai no amonekanire. Uguo nawe wi hau ugie mwihoko ati nyamu ici ni iriagwo tondu uyu ni umwe witu urite na twina wira ucio. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria na turathie na mbere na gugiteterithia cigie kindu gigwitwo finance bill muthenya wa rucio nirio tugakorwo tugikimenya irio neteo niguo bunge gakorwo gikiuga kana ni kwenda tugithii na gacira kau kana hihi kuri na maundu mangikwo ndiraigua muna wa Azimio ukiri na mendekithia maria wendekithitie kana icunje iria urenda ikorwo igikwo mugaruruku ndeto ino ingikorwo kana ko gugituika ni uguo ri gwakorwo gugithie atia na tutanacokereria hau nyambe negereria wakirina nigetha korwo akirikia point iria akiuma nayo iguru rigi ati uria aheshimiwa makiendeirio guoya uria kuratuika magurite hatari nginya gucokia stage bana kihumo ona kuga mendeirio guoya gwiciria ni urakorwo soft ni ndirahuthia muno ni kunyitwo mateka reke tuge ni wetagwo kunyitwo mateka na ni twaigua igitwo riria meka campaign moigaga ni state capture kundi ku capture institution cia thirikari ati itingihota gwika undu itari na instructions na koguo ukona product ya wira wao ti product ya andu aria ingi mekuria 349 ni product ya mundu umwe wikarite handu akoiga ndirenda ona na uhoro ucio ni muritu muno makiria tondu ni kuonania riu mawatho maria mekumira ho ni maria marabatarania na mundu ucio ni maria pendera mundu ucio urakorwo thiini wa executive ni ukuririkana taira ni thirikari cia taira ni ciana kokuo mundu taida mini ari kuo twana kimuigua ni igaga bwana kihumo uthi unyitwo uthitangwo woho miaka 10 ukona riu ni drama reka ati ni koni thati reka ati ti uhoro ati process njega riu koguo ungirora riu taru process ino irahitukire thiini wa ino ireto finance bill process iyo ni process already itagirwo ni gwitikirika ona ngiko finance bill yo nyene ni njega process iregereire ni process itari njega tondu uroiga atiriri ni wetiri andu moke marute mawoni kurigana na katiba uria kiugite no mawoni mao ni irrelevant ni urera andu ma debate no ni uramera ndikanaigwe mundu umwe akimiraga ukona riu hau hena question na ndigwiciria no ikorwo product njega tatareka mushimwa gunegere mwaro ucokie na miario no ya president haha tuigwa kiario horo igie finance bill na nigetha thutha ucio no gunegereria mwaro ukorwo gicokia nginya
mĩario ya wakiri witũ koguo twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya President William Ruto igũrũ rĩgiĩ ndeto ciĩgiĩ magoti thutha ũcio tũcokererie. Iko njia mbili ya kupeleka Kenya mbele ama nyuma. Njia moja ni ile Kibaki alibanga, alichukua usukani, ushuru ilikuwa 200 billion, akaongeza, akapanga, tukalipa. Wakati ameondoka ilikuwa imefika 900 billion, karibu 1 trillion. Si namna hiyo? Hiyo ni njia moja, tukusanye ushuru. Njia ingine ni hii ya watu ya handshake. Wamechukua deni yetu ilikuwa 4 trillion. Ndio hiyo deni saa hii imefika karibu 9 trillion. Ndio hiyo Kenya karibu inapigwa mnada. Nyinyi mnataka tuendelee hii barabara ya kwenda kwa mnada ama tuendelee ile ya Kibaki ya kusanya ushuru na Wakenya wenzetu? Simple, hakuna story mingi. Yes, hiyo ni mĩario ya President na ena uma. Nĩguo bajoka ikinya rimwe thutha bajoke mĩario. Wa mbere nyambe ngwĩre wakiri nĩma ndagũthikĩrĩria biũ ndaigua mĩario ĩrĩa ndĩraiguire kĩario nĩ handũ ndikamwarĩ na matha kũrĩa Nyandaro tondũ aririo mĩario ro ĩyo. Mĩario no ndĩraigua kĩario nĩ Raila. Ndathikĩrĩria ngamaka tondũ wa rĩrĩ wakiri ti therũ ndũngĩkorwo rigĩtwo atĩ mũmbunge arũgama handũ na nĩtũkwĩrwo nĩ mheshimiwa haha. Kĩrĩa kĩa mbere etagio nĩ andũ nĩ CDF. Kĩrĩa gĩa kerĩ agwo nĩ andũ nĩ maendeleo macio mothe maumaga mbeca. Ciugo cia president ciarĩ ici angĩkorwo ti therũ wenda ũka gwaku rĩnjĩtagia maendeleo rĩ ndĩrutaga mbeca kũ? No tũnganirie magoti nĩgetha tũkahota gwĩka maũndũ angĩkorwo project cia waku nĩ ciakomire rĩ tondũ nĩ ciakomire project cio na mheshimiwa nĩ ũyũ ũguo rĩ tũngĩcitwarithia atĩa tũtambĩte gũcokanĩria kĩgĩna. Ciugo icio cia president rĩ arĩ kwarĩria andũ nĩgetha matuĩke patriotic. Na nĩkĩo ũrona na ndaigua ngĩmaka tondũ ndona wakiri hiti anga nĩ araumagarĩte kidogo tondũ ndathikĩrĩria biũ ndinaigua taranyũrũmĩrĩra nyamũ ĩno na njĩra njega. Gĩtũmi nĩkĩ tũkĩendekithia finance bill tũragia ũhoro wa 3%. Thutha wa public participation tũrauga give and take tondũ thirikari itũ nĩ thikagĩrĩria tũrauga nĩ ũke 1.5%. Maũndũ marĩa marĩ hau maingĩ nĩ mamoni ma andũ marokire. Tũrauga twĩkai tũthiĩ gradually tondũ andũ mathikagĩrĩria. President ũrĩa oigire na niĩ nĩguo ndĩrahoya wa mbunge na magũthikĩrĩria angĩkorwo ti therũ nĩ tũkũmĩkiwa nĩ tũgũkombora bũrũri ũyũ witũ kuma harĩ gũkomba na nĩ ndatarĩrie na njokere rĩngĩ maũndũ nĩ merĩ either tũkombe mbeca twendie indo cia assets cia bũrũri tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũkombera nĩ tũkinyĩte ceiling itũ kana tũrĩhe magoti. Na maũndũ marĩa makĩrĩho nĩ kũrĩha magoti. Kĩrĩa gũkĩrĩ na leadership ya kahinda gaka rĩ nĩ andũ marĩku andũ taniĩ andũ a kwĩrutĩra na hihi nĩyo wakiri arakiuga nĩ andũ anyite mĩgwate no niĩ kĩrĩa kĩngĩkwĩra kĩnyitĩte mĩgwate rĩ nĩ wendo wa gũteithia andũ aitũ. Na nĩkĩo mũthĩ thutha wa gũkorwo ngĩthiũrũrũka bũrũri ũngĩ kĩndũ gĩtwo inquiry ya high cost of electricity ũmũthĩ twagĩa na gĩikaro kĩa mbere kĩrĩa kĩrehire thirikari kĩarehe andũ arĩa marutaga mathondekaga thitima na most importantly andũ arĩa makoragwo makĩfinance kuma na World Bank kũu kuma na IDB kũu kuma na African Development Code kũu kuma na bengi cia Japan ya Jerumani tũkĩarĩrĩria tũngĩka atĩa nĩgetha tũrestructure mathirĩ maya kũu ti kũnyitwo mĩgwate kũu nĩ gũkorwo twĩna independence ya meciria kahinda gaka nĩ ngwĩre maina rĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ araria na agathikĩrĩria na nĩ ũkorwo nĩ mheshimiwa tũngĩkira nake twarie tuone harĩ kaũndũ tũkwenda kuga either nĩ deputy president kana president tukamwĩra ona maũndũ macio ũrona tũgĩtindĩka makahũa na kĩ nĩ ndathiũrũkĩte public participation bũrũri ũyũ kĩrĩa tũreka nĩ atĩ thirikari ĩno nĩ ĩratũthikĩrĩria no tondũ wakiri amenyerete thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa gĩkĩndũ ya mseto ya mũnonge wa Azimio rĩ matingĩtĩkia kũrĩ mũndũ ũngiuga kaũndũ tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ korora mũndũ akoria ndũga igũrũ handũ haigana atĩa rita rĩrĩ tũrauga wakiri na no ngwĩre na mheshimiwa arĩ hangwĩre atĩrĩrĩ rita rĩrĩ twĩite-inĩ. Aya na tatiga nĩ tũkũmũrĩka ndeto ĩrathiĩ na mbere nĩ tondũ andũ arĩa maroneka ta marakorirwo magĩkararia kidogo na mbere nene mheshimiwa nyambe ngũnyite ũgeni na nĩ wega nĩ woka nĩ watũkora na mbere ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri thutha ũcio ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ atĩ rũciũ mũrenda kũhũra mũhũri thio ũrĩa ĩrĩ kana nĩ kũrĩ na mogarũrũku tũratanya. Thengiũ mũno mbona maina na nĩ thengio ndĩkũhe mweke ũcio ndagĩcerwo handũ na harĩa ndacerwo nĩ njũĩ nĩ wamenya nĩguo matũra maya ma itũra rĩaku
na no ngũigua nyoteire tucokanĩrie na Wanjiku kimwe kana igĩrĩ mwana atanakĩhagũka njuge ingĩenda o gũtũma ngeithi kũrĩ andũ akwa a Embakasi North nĩ andũ abatana nĩ nguora arĩa ndagĩa na kamweke ũkareka ngamageithia tondũ ti kaingĩ tũkĩcemanagia na ngo nĩ Sunday ndi kũrĩa ngũthoma kanitha ndithomaga ciothe o mũthenya ũmwe na njuge atĩ onakorwo nĩ kũrathiĩ kana kũhana atĩa andũ matirĩ mate bũrũri wao na bũrũri tũtirĩ hĩndĩ ũgetĩkĩra gũtuĩka atĩ ũkwaga kũramata bũrũri waku ũramatirwo nĩ ageni mbere nene nĩ ithuĩ twĩna hatamu cia gwaka bũrũri witũ na bũrũri witũ ndũngĩkorwo tondũ nĩ waharaganire tũikare ta ũrĩa bũrũri waharaganire no nginya tũũcokererie tondũ twĩna vizazi cia rũciũ koguo ithuĩ na maina wĩra ũrĩa mũnene wa kũruta nĩ gũtiga atĩ Kenya nĩ twamĩcokia barabara na nĩ yacoka raini harĩa yagĩrĩire tondũ Kibaki ndatigĩte bũrũri ũyũ mũhagũku akorirwo hagũkĩrĩtwo nĩ Moi akĩhũra njeki akĩũcokia reri igũrũ na tiga nĩ kũgio nĩ Raila tamu icio cierĩ angĩatigire Kenya ihana London no gũtikia tondũ tũkoragwo nacio na tũgũikara nacio na nĩ kũrĩ andũ matendagĩra bũrũri wega na tũtingĩtiranĩra nao tondũ wa mbere nĩ tũmoĩ na tukamenya agenda ũrĩa ĩkoragwo ihana koguo kĩrĩa twĩkaga ta ithuĩ tondũ twĩ ngari cia wĩra nĩ gũthingata na tondũ tũtigara bũrũri ũyũ tũrĩkie tũrĩ kabira 40 na kĩndũ no nginya onao tũmahe mweke tondũ nĩ a Kenya no tũtingĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ nĩ tũgũte kĩoneki atĩ tũrekererie bũrũri ũre na mũgĩkũyũ hĩndĩ ciothe wĩra wake nĩ gwaka na niĩ ngĩciria ĩyo no njĩra tondũ nĩ ithuĩ tũthethekaga mũno makĩria tiga no ihinda rĩa Moi atũnyaririre mũno na indo citũ ikĩharagana mũno hĩndĩ ya Kibaki no ithuĩ tũrateithĩkire mũno makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ ona mũrũ wa Jomo tiga no handũ ateirereri hanini angĩarekirie maũndũ mega no tũngĩratigirwo tũkĩina wega na tuge atĩrĩrĩ ona ngoro nĩ arakombire mũno mbeca icio ndanagĩtwara thabarĩ nyingĩ irĩ oku irio bũrũri wa Kenya no mũrigo tũgũkua tondũ tũthĩĩ tũkwĩra thirikari ya William Ruto itigana na mathirĩ na twakona makombirwo na commitment nĩ bũrũri we commitire koguo rĩa ability nĩ citũ na no nginya tuana nacio tũthonge mbere koguo kĩrĩa ngũnjũria rũciũ ngoiga atĩa koguo Wanjiku ti ndũracenjia ona ngoiga atĩa maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ maingĩ ma gũcenjia na nĩ makahũrĩrwo kura tondũ nĩ gũgakagĩa na gĩikaro kĩrĩa speaker eheraga gĩtĩ-inĩ kĩa pano gĩa keta speaker atuĩke chairman kamĩtĩ rĩu ĩikare thĩ akorwo nĩwe chairman wa kamĩtĩ tondũ already rĩu kamĩtĩ ya finance harĩa tũrorete wĩra ũrorete gũthira na wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ wĩra wa mbunge ĩrĩkie wĩra wayo na nĩgetha ĩcoke hure buti ya mũico no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa meguo maina rĩ gũtirĩ ũndũ thirikari ĩyo ĩkĩte ũndũ atikagĩra ngero tũngiuga tuikare haha tuge nĩ igerete ngero ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mũno hihi na no ndĩrageretie mũno kuga harorwo mũno no maguta-inĩ tondũ ndĩronaga maguta tũthiĩ na pace ĩyo ya 16 ngona hihi maguta nĩ megũtũcokia mathĩna-inĩ mũno tondũ nĩ makontrolaga economy na njĩra nene na tondũ ngari yothe ĩrĩ gũtwarĩra kamũrigo ndĩngĩgũtwarĩra kamũrigo ta kuongerera VAT ĩyo ya maguta tondũ we nĩwe ũrĩrĩhaga ta consumer koguo ngaroraga kĩona nĩ gũkorwo hihi ona arĩa hihi matarĩ ahutie nĩ mahutĩrio hau maguta-inĩ no ngiuge atĩrĩrĩ ingĩciria gũkorwo mũnene no ahutio hanini rĩ etĩkĩre maguta ona ngoro matigũkĩgwa mũno moke ta 12 nĩ mũnene ũretĩkĩra kana nĩ nyumo cibio kana mwanyitwo mũgwate tu wakiri reke twĩtĩkane ũndũ ũmwe wa mbere mbunge ndĩgakontrolwo nĩ Gakuya wiki mbunge nĩ kure kahũra na ndũkoige mũnene onake ndarĩ na andũ ake kĩwanja kĩu ona ngoro na control ya Kirima mena independent mind no agakorwo na andũ ake arĩa magakorwo magĩtindĩka agenda arĩkĩtie mondo na niĩ mũno tiga mondo andũ arĩa mekĩoneki-inĩ gĩake niĩ ona nĩ ndiumĩte nja ya kĩoneki kĩa mũnene tiga no hau ndĩrauga atĩrĩ ngĩrĩ tũkũhutia mũno na hihi maguta mangĩgĩtuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ kura no ĩkahũrwo ya maguta ĩngĩgatuĩka yathiĩ 16 ti kuma ngoma mbunge nyirũke atĩ njũkĩre na igũrũ demonstrate njuge atĩ no ngakorwo ndĩ mũndũ wa kũrĩkĩrĩria kosi ĩyo no nĩ ngakorwo ngĩpersuade arĩa angĩ tũreka no tũgũithagũithie maguta moka 12 onakorwo matigũka 10 magĩũka 12 kwa kahoteka nĩ wega tondũ andũ makinya ta haha ti njũgũ mayoanagĩrwo na Kibaki nĩ atũtarire na njĩra nene kwa andũ nĩmaririkanaga atĩ opinion ya mwenzako ndũgatugete ũkũmwenderia na kĩboko persuade him koguo ona rũciũ mendekithia marĩa mothe magakorwo nĩ kũ persuade arĩa angĩ mũkorwo mũkĩona kĩnĩ kĩmwe koguo nĩ tũkaba persuade andũ maguta korwo no moke 12 kana 10
mataithe makorwo magitaithia we wiki kana kuri andu mwaranirie ni ndingiaga ngurubu nene gwika uguo no ihotirwo ni numbers to namba no nginya igagikio okay thank you na wakili itana gwiciria bwana Kihumo ni wega kuga na nende yake appreciate uria mheshimiwa Roiga no ni wega tugie na break uhoro wa gutura tugaga thirikari iyo yari ho thirikari ire yari ho thirikari ire yari ho ingigitwarwo na ni yakire ho enyewe aria maroiga thirikari ire yari ho mari ya mishara ya thirikari iyo ndiari kuo ndwari kuo no aria maroiga mari ya thirikari ire ko mari ire mushara nginya muthenya wa mwisho koguo kindu kiria ni ndiciragiria karega kuyorera ndigaga kuya ona korwo ni orotete ndoiga atiriri kurerwo thirikari ire yari ho ni ndiari na hindi yo president and deputy president ari deputy president ucio we deputy ari mubunge ni njuragia atiriri mundu gwitwo Matiba ona thirikari ndirathi wega ri ni kuma imire akiuga ni ndeja wa thirikari iriku niki giatumire andu marie mushara nginya muthenya wa mwisho na matiaragia no hi kwahoteka bwana Kihumo nio mahuraga thirikari from within bwana Kihumo no ri gwenda kuga atiri he kaundu kamwe andu na matihota gukaria wega ndika ni tondu ndigakuona na cama corruption ndiaragiririo bwana Kihumo corruption ni murimu uria munene guku muhuthirira wa mbeca cia thirikari niguo taru he handu irathoma ngona gatheti ikiuga Office of the President hospitality oika ihuthirite ciringi bilioni 6 uguo ni kuga milioni magana milioni againyanya o muthenya na hospitality ukaribisha andu kunywa cai tumaru twa muthemba uriku gwiciria bwana Kihumo thina uria wiho munene na ni wega kwaragia uhoro wa ma rekei turutanirie muigwana ki na mahira nigetha riri bururi uhone tondu tariu ona ngirwa tariu ndiekaniyo ndonaga gatheti ni kiuga andu aria marahirwo tendapreneurs ni aria inside circles taru he umurahirwo Uhuru Highway ku rehabilitate nginya Mombasa Road ino ranyita kugayana kwikate rekei tu mwikuria to mwina wiyathi na ti mundu gwikweheria tukiaria wakirire reke turugamire tondu muthikirira athikiria no wega turunge umane atiriri Maina mahitia maria monekire no nginya tumete uguo na wakiri ni gwenda tondu ndaigwo hikanitie gwitu thengio muno uri muthoni wa umane atiriri Maina ungiukira rucini utige wahinga riko riaku no kuwe machabi uinuke hwaini ndungirio mutumia wakugire kuruga niki no mutumia mutigirio nyumba iriku twari kahinda ni gwenda kurunga wakiri nigetha rucio utaririo la kwagiriire twari thiini wa thirikari mundu gwitwo Ruto ari deputy no riko rikihingwo na muthia giikie chavi muhuko mutumia ucio angiarugire irio abotiga Maina turani atiriri turoiga atiriri bwana Kihumo angiarugire irio atia na riko nirihingirwo thirikari iyo yari nuthu ona ona gitio kinene ni ona andu mari kamite-ini ndiroiga atiriri thirikari iyo yari kuo ri na ni tumiuiri yari nuthu turoiga ati ona wabici engiahingirwo ya deputy ati thirikari ni ucio ni umwe wa thiini wa thirikari iriku tondu yari nuthu ena genetwo yari yao ino genetwo yari yao ino genetwo yari rekei tutige gucoka na kure rekei tugie break na tugithio uguo nigetha urike point iyo he andu hangi nguka he andu kugite urubigie thirikari gukomba na andu na ndeto ni kuhoteka ni tondu kuratuika makine ma ciringi bilioni 500 igukuru igikombo guku rokari nigetha tuhote ku finance budget iria twinayo na ndeto mweshimo Diokani kuna teguka wega reke ngutaririe wega nigetha tondu ndaigua kiria kiri haha ri hena iriga nyingi muno ona no ngwenda ike mundu ndari mweshimwa haha horo wa 16% you know umane atiriri twarikia guthondeka pool ya mbeca tau no ngwire Maina bengi ciothe ndakugwetera haha ifinance projects thi mabũrũri manja ti mbeca ciao marutaga mihuko mathia thiini wa pension funds cia andu ao koneta kuria Norway Denmark mbeca iria ciakite industries cia thitima ciothe ciumite no Denmark irenge kauma Sweden na irenge kauma Holland kuma hari pension funds ciao magoka magetha mundu gukomba mbeca miaka 20 miaka 30 makarutithia wira tondu mbeca iria ni ira kwonjorithio ithuĩ twathondeka culture itu ya savings tuge na pension fund ira wono turambirigeria NSSF twarikia kuge na pension fund ri ni tukuge na resources tungioya handu wa guthi gukomba mbeca na ndora ri tugakomba mbeca na ciringi ya Kenya muto wa mbere ni ucio muto wa keri
koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari ndĩgũthiĩ bengi kũrĩa wa matinga arathiĩ thirikari ĩgũthiĩ harĩ pension funds iria wa matinga tangĩ access koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ bengi handũ ũrĩa cirendagia treasury bill tucindanage nacio gũkomba mbeca nĩ ndĩre ciringi 5,000 rĩ bengi gũkorwo ciĩna mbeca nyingĩ hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ na hurũkie ũhoro nĩ wonaga bengi ciambĩte hama harĩa nja ti gũtirĩ mbeca Mwai wa Kĩbakĩ agĩthiĩ nacio ũrĩa ekire nĩ kũrega aregire gũkomba mbeca locally bengi gũkorwo ciĩna mbeca nyingĩ mokaĩ makĩhũraga ngengere Maina wa kwĩraga ĩhie ona korwo na account gũkũ ũkanto gũkũhe mbeca irĩkũ hau nĩho twenda gũcoka mũtĩ wa kerĩ harĩ kaũndũ ka gwĩtwo rĩmwe cimwana nĩ kaũndũ kega atĩ korwo narĩ korwo hino tũthiĩ gradually harĩ VAT ũma nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwendia wa maguta rĩ ngĩrehe indo ciakwa ndĩhaga 16% no ngĩendia harĩa bombo-inĩ rĩ ngariha mũnyui akarĩha 8% niĩ ngĩka returns ciakwa mũico wa mwaka rĩ ngeka na 16% koguo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 8% ĩno yatigara rĩ ngathiĩ harĩ treasury njare guoko ndĩmererehe mbeca tondũ niĩ ndarĩhire 16% ingĩrehe koguo mbeca iria niĩ ndatigwo deficit njokeriai nĩ KRA ikoragwo na functions igĩrĩ ya kũrĩhia magoti kana ya gũcokia magoti we warĩha nyingĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kahinda gaka tũkoretwo twĩna kũrĩ ũmũthĩ mũndũ gwĩtũmaina kũrĩ andũ marĩ biacara cia gwetha tu marithiti we tondũ thia ũkanyua maguta ndutagia rithiti niĩ ndiĩtagia rithiti mathiaga makĩũnganagia marithiti macio mũndũ agĩraga bilioni 2 treasury o mweri gap ĩyo nĩyo ndĩrenda kũhinga input ya kũrehe maguta na output ya kwendia maguta ikanjane tondũ 8% ĩno ndagĩka mũico wagĩra treasury rĩ ĩkuma harĩ igoti rĩrĩa waruta harĩ rĩrĩa wa matinga aruta rĩrĩa wakiri aruta mwecimu ĩkate aruta no rĩu tondũ andũ matirenda kuona ũguo mbica ĩyo ĩrĩa ũrĩa yagĩrĩire rĩ andũ marenda mbica ĩrĩa ya gwĩkate njuge wakiri kahinda gaka andũ mena mũyathi mũingĩ mũno na nĩkĩo ũrona president agĩkira ageta PG no ngwĩre thirikari ĩyo ĩngĩrarĩ kuona kwa wakiri gũtuga thirikari ĩyo yarĩ kuo rĩ yaikarire mĩaka 5 mweci mwari hano akwĩre matietwo PG ona ĩmwe kuma tũthurwo gũcia twĩkĩtwo PG 5 president akamba agatarĩria ndĩreciria wakiri uga atĩ thirikari ndĩngĩthondeka mawatho nĩ mbunge thondeka mawatho nĩ ũhoro wa ma no uma nĩ atĩrĩrĩ policies cia thirikari manifesto ya thirikari nigetha hote kuruta wĩra rĩ to nginya kĩrehwo ĩthondekerwo mawatho nigetha hote gwĩka atĩa atho tũngĩkiuga atĩ ngũikara mũthondekere mawatho gũgĩcoke kũgĩa na andũ tarĩa marĩ kwa Azimio hĩndĩ ĩngĩ maugire handũ agũthiĩ tũrĩ na nyamũ twetaga big four andũ agũthiĩ big four makiuga tũkwenda BBI maũndũ maitũ makĩharanĩra handũ harĩkũ wakiri ũcio akauga atĩ kwarĩ andũ thirikari-inĩ reke ngũririkanie wakiri andũ arĩa mũndũ wothe warĩ kamĩtĩ cia toguo ndĩcio ũmũthĩ wa energy othe nĩ maingatirwo mũndũ ũtarĩ mũrengo ũrĩkũ na nĩkĩo ndoria kĩũria gĩkĩ Maina no ũhinge nyũmba yaku rũcinĩ ũcoke ũke hwainĩ riko nĩ ũhingire wĩrie mũtumia wagire kũrugĩra ciana nĩkĩ ndikana twanyitana wega wakiri mahĩtia marĩa magĩire nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa twendete mũno mũgatho witũ tũmũhete gĩtĩo rĩ rĩrĩa athire kĩrehe mũtumia wokire na ciana ciĩna nderu rĩ ciana ciake twana twako tũkenge agĩikia nja hwainĩ acoke orie mũtumia wagire kũrugĩra ciana nĩkĩ na nĩ aingatire ndikana twanyitana wakiri akoretio ũrĩgie wastage na agĩkorwo ndũ aya nĩ maramenya gũtirĩ wĩra mararuta rĩ matingĩagĩkinyũkĩtie tiga nĩ tũkĩrega kwaria ũhoro wa marĩ atĩrĩrĩ tũkoretwo thirikari-inĩ mĩeri 9 maũndũ marĩa budget yitũ nĩ hĩndĩ gũthiĩ gũthomwo ya mbere expenditure ĩrĩa tũrakorwo twĩ nayo Maina nĩ ya thirikari ĩrĩa ngũrũ ndikana twanyitana na nĩkĩo ona tũthiaga nginya kamĩtĩ tũtagĩrĩ mbeca tũngĩona tondũ thirikari ĩrĩa ngũrũ mbeca ciothe ekĩrire BBI-inĩ ithuĩ tũkehotha tũkauga nĩ gweterera tũgeka atĩa no andũ aya Azimio kĩrĩa matangĩka rĩ matingĩenda kuona Ruto agĩthiĩ wega mena Rigathĩ wa Gachagua matingĩenda kuona wambunge marathiĩ wega tondũ marenda matũthũkĩrie marĩtwa no uma nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgũthondeka bũrũri ũyũ witũ thank you ndĩrenda kũnengerea mheshimiwa Gakuya nĩ tondũ nĩ tuma na issue neno ya 16% na rĩngĩ mheshimiwa ũrona twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ kũringana na mendekithia maku ũhoro wĩgiĩ differences ĩno ya from 8 to 16 nĩ proposal mũka nayo thirikari ĩgĩtiga kuoya 16 ĩkĩorwo 80% kana we ũrona atĩ kũringana na ũguo mheshimiwa akorwo akiuga atĩ meka ũguo nĩgetha gũkorwo magĩthinga mathenya ma ũici ũndũ wa mbere nĩ atĩ marima marĩa maingĩ matũmaga indo ciũre iria cirogotagwo nĩ wastage na namba igĩrĩ nĩ corruption na corruption to ya gũcokia mbia ta icio ndĩrigua no atarĩrio wega mũno wa matinga agakwĩra nĩ kũrĩ mũndũ thiũrũkaga akĩrogota marithiti agathiĩ agakirĩmu agacokerio indo ciake niĩ nguga ũndũ ũmwe nĩ atĩ to no tũragerete ikinya rĩu hĩndĩ ĩngĩ thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire na
tukiona nĩ wega nyamũ ikare hau no umenye kiria gwekagwo noguo waigua werwo no amatangi ati yo ingĩ nĩ subsidy yekagwo tondũ mbeca icio ingĩ citironeka no nginya ikabwo na kiria ingiuga nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩngĩathiĩ ĩhotorio hanini orango rĩu gatwero 4% ĩgĩkabage 4% ĩkũhonokia kĩrĩma kĩu gĩtigakinenehe mũno tondũ niĩ no ngwĩtĩkania na mũingĩ wa gathagu atĩ mũrigo no mũritũ no niĩ ngacoka ngagĩa na kũũmĩrĩria atĩ gũtirĩ mũndũ tũgũtigĩra mũrigo ũyũ na mũrigo ũyũ tũtingĩtigĩra William na Gachagua tondũ ona tũngĩmaigĩrĩra mongo tũmatige twĩhũgũre na guoko gũtirĩ kũndũ mangĩtwara bũrũri no mawĩigire thĩ koguo ithuĩ no ithuĩ tũrĩteithia andũ acio nĩgetha mabauru na nĩgetha Kenya ĩkorwo no ĩkinye makinya macio hau iumĩte reri-inĩ ĩcoke reri-inĩ na meciria makwa nĩ atĩ projection korwo no tũkĩoe kĩhinda nĩgetha tũrikabe na nĩ ngũhoya thirikari no korwo no ĩhote gwĩka maũndũ ma magegania mĩaka 5 ya mbere na ĩhote gũkorwo atĩ no ĩkorwo gũte revenue ĩngĩhota gũkorwo atĩ ona mathirĩ maya nĩ yakĩhũrana namo kiasi atĩ tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 5 no ĩkĩnyihanyihĩrĩrie andũ kĩ moritũ ma maũndũ no gũtirĩ hĩndĩ gũgĩkwo kĩama akorwo tũthiĩ gũcoka ũhoro ũcio wĩtagwo borrowing na kwehera reri na nĩ wega mũno Mũkenya amenye ũũ project icio twekĩrwo nĩ mũrũ wa Njomo gũkũ njega nĩcio cia matirioni ma mbeca koguo wĩũrie nĩkĩ gĩtũmi nĩ anjera kwĩra wega atĩ kĩrĩa tũrarogotaga magoti maitũ ma domestic reke tuge mũno tũthiĩte igoti rĩa tũrarogotete wega mũno irarĩ maybe 1.6-1.7 trillion locally mbeca ingĩ ciothe nacio no irabactagwo nĩ gũkombwo irakombwo nĩgetha budget ikinyanĩre angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkorwo na barabara njerũ William Ruto egũthiĩ na mbere gwaka angĩkorwo nĩ tũkwenda damu cigũthiĩ na mbere gwakwo tondũ tũrauga ũhoro wa irrigation angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkũria manufacturing industry itũ angĩkorwo nĩ tũkwenda gũcokia maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo value addition processing na ũrĩmi ũcoke raini gũtirĩ ũndũ ta nganja no mũhaka twambe tũteithĩrĩrie thirikari ĩno nĩgetha gĩkabũ tondũ gũtirĩ mbeca ciĩtagwo cia public money mbeca nĩ taxpayers money na rĩu angĩkorwo tax hatirĩ magoti mekũrutwo rĩ kĩrĩa kĩũru no kũ tax andũ magoti marĩa matangĩhota hau no tũngĩenda tũrore tũtigagĩkinye handũ tũgũkĩhũra mũrĩhi wa magoti akĩremwo kinya nĩ kũhihia tondũ wa mbere ona mũgĩkũa akiugaga atĩ ndĩthiaga kũrĩmĩra ngano ĩhetwo kĩ kanua ũkakĩmenya no ĩrenda kanyamũ nĩgetha ĩgĩsurvive koguo nayo ĩno ya kũrĩha magoti rĩ ndĩgakĩohwo kanua ĩrekwĩhuhio hanini ndĩgagĩkome no ngĩenda kuga kĩrĩa kĩna bata na nĩguo ngwĩra thirikari ya William Ruto na tondũ nĩ athikagĩrĩria mena Gachagua niĩ kĩrĩa ndĩna bata mũno nakĩo nĩ commitment gũtigĩrĩra nĩ twacenjia mĩkĩre ya maũndũ tondũ Mũkenya kĩrĩa agĩte nĩ confidence tondũ angorwo nĩ NHIF teno ĩrarogota mbia na tuongerere kanyamũ service yo athi wakora kwĩ hĩndĩ mũgũthi thibitarĩ icio ũkaimwo service ũgakora kwĩ mũndũ ũrathiĩ ta kũrĩa Meru ũngĩrorire White TV racket atĩ mũndũ athire akĩhũrwo cindano na kũhũrwo cindano mũkuha atĩ biru ĩrĩa ĩrandĩkwo nĩ ndagĩtarĩ arandĩka biru ya operation koguo rĩ ũgakorwo korwo ũrĩa wahũrwo hau nĩ ũkorwo ta hana ũhora tondũ biru ya operation no akĩmenya nĩ kĩmanjĩka kĩa mbia koguo angĩkorwo nĩ ucio ũcio tũgũthiĩ na mbere na ndũkũrorwo gũtiũka raini no maũndũ macio mangĩ streamline nĩgetha service icio cikoneka na maina yana NSSF wako tondũ weteithagia Bimeo rĩo nda service ũkamĩona wathiĩ NSSF teno mbeca ciarogotwo NSSF nĩ tige mũrimũ wa gũkorwo atĩ tarũ ndĩkĩre investment ciahiũra gũkũ cia gwaka majumba na maũndũ marĩa mangĩ na kisha niĩ ndathiĩ retire ngahũra mark time harĩa mwaka mũgima ũcio mũrimũ nĩguo tũkweheria na niĩ ngĩhoya William Ruto arore marima macio biũ nĩgetha acokerie Wanjiku kĩndũ gĩtagwo returns cia magoti na njĩra ya services atĩ niĩ ndenda gũthiĩ retire yakwa rũciũ nĩnjĩkĩte saving yakwa kanyamũ gakwa nĩ nengerwo nĩ twĩke maũndũ macio digitally nĩgetha niĩ ndenda kũhũra mbato nĩ njuge nĩ ndetia no kũgũtha
Ejokeria report njire muthenya muno thiugire mbia cia kubengi. Thank you. No gamuno wakiendera twikirie na nigetha tukorwo tugicokereria niguo uhoro wigie services no uhoro wigie business gukorwo ikionekana ni iraruta wira ngwicirio tugo mwecimu roigo ni undu wa bata muno makiria nigetha mundu akigwo na aruta kire aruta actually thina ni ati ni ndirarengwo kamucara gakwa ni kau ni gathirire no ndathie services iria ndirarengerwo mbeca cio ndirona services icio tugicokereria ni turamenya nginya uhoro wigie turnover tax ni kuga atia ni tuthomithitio nigetha Wanjiku we wihariririe turacoka tugathie kurai. Kameme TV. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Jumamothi, mweri mirongo iri na inya June. Kameme kayo kamuigi na Kameme TV kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa inere. Heko mwiretu. Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukore. Akwegekaga ginya ukoneka aria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia ginya koro. Pole. Hega. O muthenya wa keri ginyagia wakana niĩ tetahitia tambokire kwani unalia ngai cia data 1.5 guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makire thini wa tafarira nditi muno twathi na mbere na gugicira ni rucio muthenya ni rucio na nigetha tukorwo tugikimenyerio neteyo na toguo mwecimi arakiuga ni ati thino na ti magoti tohoro ige services na nicio arakiuga cibati gukorwo igikemrekwo na njira nene nigetha gutigirira ati ware guigoti ni urakora motungata mari obati gukorwo kinengerio ni thirikari na wakiri ngwicia no uhoro ige services ni ukoretwo ukire thina muno makiria ni torero tukirona nginya turani kana receptionist wa nginya kundu atakwa NSSF ugakora mundu ucio na ona na athia na gatege na no mundu agukiuria ucio rigire ithatu no kaigwa na otaru uhoro ye NHIF no aigwa rari na thina na ni rakiongereire rokire 2.7 ya mishara okoro NSSF turagitwarire yokiaga miti 6 ni 6 actually mwande ko darahota kwihugura na ngwiciria ona biru no igituika ni kuhituka urire wakiri muthenya wa rucio ri ritana riaku kuri thirikari rigikori ririko. Well, wa mbere bwana Kihumo okuma kiambire ne tugire thina wa bururi ona ti mawatho tuyuritie thito na wako nduramenya uthie Kenya ro report thini wa Google ni ukuona mawatho mothe maria tukoretwo twinamo vacually gukorwo tuguthondekwo mawatho kuma miaka 60 no bururi wa miaka 60 ndungirwo ti mukuru ki watho guguo kiria kina bata muno makiria ona ti watho ni uhoro uria tugaga
ta munene wa Korea orio oigi kira secretary yake igire ni kule kindu gitagwo meritocracy kuhe uheani-ini wa wira andu ore urahe wira ukamahea kuringana na uria mahana ucoke utuike honest ati maundu mari ureka ni mamati kwihithira urehithira andu na ndureka maundu nigetha ukagie kura ureka maundu tondu ni mega he bururi hau niho tuhingicanagiria ati wikagirwo maundu nigetha ukaheana kura no ti undu maundu ni ki no ngirora maundu project maundu maria mahaimbacago muno no maria maroima kaundu no maria maroima kindu gikonie mwako ni very easy gucomora kanyamu hau no ngirora maundu mothe tarungira SGR urore barabara ino ni kindu ungioya mbeca nyingi oro rimwe na nikio wonaga ringi igikirirwo muno makiria no woka kundu kindu gigwitwo NSSF tondu hau urona ciringi 10 ndungona mundu uratinda akirora uria NSSF ikagwo kana NHIF koguo reke tuge wastage no horwa kwenda bururi wastage muno makiria thirikari ikorwo iratura ta thirikari theni ati ona warora mutongori ucio ni urona mutongori ucio na kiratu ni kirainama tondu bururi ni urainamia ki no ndungira ati murigo uraigirirwo Wanjiku mwesima matigathio kana thuti ona tariu ungirora tariu budget igithomwa bwana kihumo mutongori ucio kire na kindu gitagwo Passat cabinet secretary wa treasury Passat ni ngari nini na ni njega ndinyua maguta no irarehwo tu oya kuonekana ati ceremonial yacokirie gicokio thito akoya ngari ire nyua maguta reke tuge kiria kiagiriire ni gukorwo kiho ni ati thirikari ikorwo ina muturire wa andu athini koguo so far thirikari ndira demonstrate manake ndira demonstrate na ni gukuhete hau mbere ndakwira entertainment na hospitality ya wabici imwe ikara 6 billion ndikani uranyita 6 billion no ihote kuhe county machine ya cancer ikorwo iyo ni mieri 6 uranyita mundu ucio angihingo igagutisha yure nyuagwo kou andu mari nyua mai county gutitage kuona machine cia cancer na ni uramenya cancer ni ndamathia nene muno irahura na andu koguo the issue ni ati ni wendi gutari no riu uhoro wa gwikaga maundu ni getha 2027 2020 iyo niyo koretwo igituhitiria tondu woya giti handu ha wicirio uri kurutira andu wira urumurikite giti kia 2027 wakinya 2027 ukamurika kingi giti kiu kingi na hau reke tuge reke gukorwo kwina kindu gigwitwo honesty thiini wa thirikari na mutongoreria-ini ati tukiaria undu turaharia tondu ni mwega kuri andu aitu no tutiraria ati nigetha tukeni ati nigetha twendwo kabo umenwo no ukorwo ni watigira andu kindu kia taru ngirora taru kwina kindu giro turnover tax ndigwe kererio muno turnover tax ni kuga indo iria ciothe wendia ukariha ona Kaisari we mwenyewe ndakurihagia igoti ri indo cia neighbor akurihagia kiria wekatia turnover ni kuga ati we ungikorwo kombete thire mbeca icio ugurite na thire thire cio no wa neighbor ndingine hasla fund ukombete kuria riu we urahuru igoti ria na indo ciene ndio kana uranyita ona Kaisari ni agitikiritio akuhure ati tondu mburi ya neighbor ni iraciarire akuhure ki reke tuko tu realistic na tutige gukorwo tugikunderia meciria ati fata ni giti reke tukie na wari ati ndoima giti giki ri andu akwa ni macenjete tari no nyende kugena gukona public participation ni corruption muikare na Wanjiku hau oguo biro no irekirirwo muikare na Wanjiku akwire atiriri barabara eno ri iraitirwo mahiga rori 5 no iratarirwo rori 8 ndio kana uranyira ku ni maundu moragira tondu ora twatura turogotaga igoti turogotaga kuria irepereria turekera ni ituriku no gwika atia no gwitare raita ku tuti ona tutikahuna thegio mweshimwa o matinga ndakena wakiri gwiciria cukuru mathabu ni mamwituka muno ndu makiri matikaga mathabu ndu wega ndimwire atiriri na nikwenda ndarite kaundu kau ndataririo ringi haha no reke njokere na ngugacokera nginya wakiri ugakanyita magoti marihagwo atiriri biacara ria ndiraruta reke tuge no ni biacara turi haha ni wira ndimuhete ngamuriha mundu ciringi 3 ngakorwo ni mundu wa kuriki twarikia kipindi giki ni nguru ciringi 20 inyuĩ turi uguo ri ndamuriha ciringi 9 ngunyita ciringi 20 ndute ciringi 9 na magoti maria mothe ndarikia njuge no niyo faida yakwa njoke njoe kira giatigara faida yakwa cia KRI ni ici maina guthiaga atiriri biacara cost yothe raingira thiini wa biacara ri hariwe ni cost
koguo nyihagia igoti rĩrĩa rarĩ ha mũico wa mwa kaundu kau nĩngwenda gũtarĩria nĩngwenda gũtarĩria ũguo njigwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha andũ arĩa marathikĩria mataũkĩrwo tondũ no ti hihi matikinyĩte harĩa tũkinyĩte cost yothe kana nĩ ĩno ya levy kana NHIF kana NSSF kĩrĩa gĩothe warĩ harĩ mũico wa mwaka ũgwĩka mathabu cost yako ya production nĩ mbeca ici kana ĩrarĩ turnover kana ĩretagwo atĩa koguo in itself ti cost harĩ biashara kĩrĩa weka net nĩ warĩho ũmũthĩ hikavere harĩa mũico wa mwaka ũgacoka wĩke offsetting. However nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ wakiri nĩagweta wega na nĩngwenda kũnikingĩria haha twatigie mĩaka ĩna tũcoke gĩthurano-inĩ tiga no anga hihi mũndũ mũgũrũki piũrĩ atĩ athondeke mawatho ma gũthũkia nĩgetha ndagathurwo rĩngĩ rĩ Ruto korwo nĩ hĩndĩ arĩ tamu yake hihi no twĩcirie no ngwĩririkania atĩrĩrĩ wakiri hihi tondũ no hihi mũndũ ũtũrũ Rigathi arĩ chairman wake wa CDF na no ngwĩre he's a honest and a truthful man gũtirĩ hĩndĩ nyũmba ĩno itũ andũ mararia rũthiomi rũrũ rũraria noguo nguga ndorete andũ nĩ maitho Rigathi agĩrĩkĩra tũinyĩrĩrie ndahana ũguo na nikĩo wonire atwarĩ kũrĩa akĩoya kĩrĩkanĩro akĩiga thĩ ũndũ wa mbere ambire kuga twakora bũrũri ũtarĩ kĩndũ andũ makĩmwĩra hiwe nĩ ũraria mũno wauguo guo mbere ya ageni agani wanĩka nguo cia thĩinĩ mbere ya ageni no aririe ũrĩa kũrĩ tũtetĩkĩre gũthiĩ karuti gaka na twĩtĩkĩre nĩguo kũnyihia andũ arĩa marekĩra thuburia mĩtwe tondũ rĩu nakuo kũrĩ atĩrĩrĩ haha tũrĩ kũrĩ andũ marĩ mwena ũrĩa ona ũngĩka atĩa nĩrĩ ya gũkuĩta iguaga ciĩgamba o ũrĩa ngwĩrire ũrĩ maĩ-inĩ no gũthambĩra ũrathambĩra no maruga no ũragũrũkia rũkũngũ matingĩtwenda wakiri ngwĩre nĩ njũĩ ndũrĩ mũndũ wa gwĩkĩra thuburia kĩongo wĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria na tondũ mheshimiwa nĩ mũine na wakiri wega mwarĩrie kahora tũtarĩ mĩtambo-inĩ ũmwarĩrie ũmuonithie atĩrĩrĩ we are truthful people na nĩ twĩharĩirie maina gũcenjia destiny ya rũrĩrĩ na nĩkĩo ũronire Rigathi wa Gachagua agĩtũtwara kũrĩa Meru atarĩria atongoria othe a parliament a senate akũria kahũa endia kahũa twarie na kĩmwe ta bunda tũcenjie mawatho ma gũthondeka nĩgetha mũrĩmi one kanyamũ nĩkĩo tũgũthiĩ kũrĩa Kĩricũ kwaria ũhoro wa macani nĩkĩo twaria ũhoro wa iria nĩkĩo tũgũthiĩ kũrĩa Nyandarũa tũkwambĩrĩirie twaria ũhoro wa waru twaria ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩ tondũ no nginya tũteithie andũ aitũ legacy ĩrĩa tũrenda gũtiga Maina ni personally ndĩrenda gũtiga legacy atĩ wa Matinga arĩ chairman wa energy nĩ athondekire mũcemanio ũtarĩ wathondekwo nĩ mũndũ ũngĩ andũ makĩambĩria conversation tũgwĩka atĩa the conversation started today macio nĩmo maũndũ marĩa ngwenda tũkĩarĩrĩria nĩgetha andũ arĩa nao marĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ na wakiri nguju nĩ ndĩgwethaga twaikara thukũ igĩrĩ tũkanyua cai ngagũtarĩria o twaikara thukũ igĩrĩ tũkanyua iki ngagũtarĩria tondũ ndaigua harĩ tũmaũndũ tũingĩ ũtaramenya na hihi nĩ mũkorwo atĩrĩ nĩ mumi na nja no ngĩũka ũthikĩrĩrie tondũ tũciraga rĩ ta nyũmba rĩ na no nĩ mheshimiwa tũikara thĩ tũgacira ta andũ a Gĩkũyũ nyũmba ya kĩrĩma tũkorania atĩrĩrĩ ĩrĩyo na ĩteyo nĩ ĩrĩkũ Maina ndakwĩra twĩna mũthuri ũrĩ harĩa na ndĩ mũthuri wa kĩama ndingĩtĩkĩra mũgĩkũyũ ahinyĩrĩrio Rigathi wa Gachagua ndangĩtĩkĩra mũgĩkũyũ ahinyĩrĩrio twambe tũiguanĩre hau no nĩ atĩrĩrĩ na wakiri nĩ ugaga mũigua no nginya ũrutwo na ume na mahi no arutia mũigua no ithuĩ na tondũ nĩ ũthaka tũrenda rĩ tũticaya no nginya tũnyitĩrĩre njiarwa citũ na maũndũ macio nĩmo ngwenda kũiguithia wakiri ngwĩre maũndũ macio mo tũrathiĩ na nĩma we tũhe muda twenda twekĩra budget itũ metha igũrũ rĩ twanina mĩeri igana ta twĩte haha rĩngĩ ũtũrie ciũria ngũcokeria ngwĩre haha twĩkĩte tũrakorire ngĩrĩkia nĩgetha nengeranie mũthĩgi tũrakorire budget twamba ũndũ wa mbere tũkwamba tũ reduce na no yone mũthuri na bilioni 300 300 billion subsidies iraheanagwo cia maguta 480 billion tureheria subsidy iraheanagwo cia mbembe 8 billion tureheria Maina korwo maũndũ macio matieheririe tũngĩraria ũhoro wa budget ya trillion icio inya 4 trillion na icio nĩ cia gũthiĩ gũkomba tũkore irima rĩenje tũtigĩkorwo tũrĩa kĩguo ũguo tũthiĩ na mbere na kũrĩenja turauga no nginya twambe tũrĩthike tumĩre haha igũrũ tũranagie na korwo tũtikĩrĩ twĩna kĩo tũthiĩ na mathirĩ tondũ nĩ mahĩtia mwana agĩciarwo agaciaragwo na thirĩ na ndarĩ kĩndũ arĩte thengio no mũno makĩria mheshimiwa hena andũ maroria atĩrĩrĩ kũrĩ andũ matakoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge harĩa ha mĩgwate tũkwaragia nĩ tondũ nĩ maretigĩra matirenda kuoneka nĩ marakararia noguo angĩ makarwara mũthenya ũcio na nĩ tuonire nginya bill ĩyo ĩngĩ ĩgĩthomwo kũrĩ andũ second reading kũrĩ andũ marwarire mũno makĩria na kũrorio nĩ gwĩtigĩra mheshimiwa mwĩtigagĩra kana we wakĩrĩ kuoye no nĩ aruna akũingĩ mũno makĩria kũratuĩka andũ aingĩ matikoretwo makiumĩra nĩ gwĩtigĩra president nĩ gwĩtigĩra Raila Odinga tondũ no menya haha nĩ thirikari na opposition tondũ na tuonire nginya aingĩ mũno nginya opposition ona matiakorirwo makĩhũra kura nĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na Wanjiku nowe mũnene wanyu kweli tondũ andũ nĩ marakĩrigwo nĩ ndeto ĩyo
Wa mbere reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ wagĩrĩire gũthoma nyamũ ĩtagwo political parties bill. Wambe menye mũndũ wothe mũrehe na kĩama thĩinĩ wa mbunge, ciama icio ciĩtwo political parties ciĩ hinya mũingĩ mũno. Na menye ciama icio nĩ ibandagwo nĩ thirikari, kĩama kĩrĩa hau mbere kĩrabandagwo kĩama gĩkinyĩtie ũigĩrĩrĩku ũigana ũna, atĩ kĩama kĩu nĩ gĩkoragwo kĩheo percentage igana ũna kũringana na ũrĩa ũmaarufu wakĩo ũigana. Namba 2, ciama ihetwo mahinya maingĩ mũno tondũ the whipping ĩrĩa ũiguaga the whip ndĩkagwo hatarĩ na kĩama gĩtaheanĩte mahinya macio, na kĩama gĩkoragwo nĩkĩo gĩtindĩkĩte kinya leadership ĩyo ĩkoragwo thĩinĩ wa National Assembly. Akorwo nĩ majority leader gwĩ kĩama kĩrĩa oimĩte, akorwo nĩ minority leader gwĩ kĩama kĩrĩa oimĩte. Koguo mĩbango ĩyo ya ciama ndĩrĩ handũ ĩtarĩ kinyaku. Koguo rĩ gwakinya mahinda ta macio nĩ ũgũkora atĩ akorwo nĩ Azimio no makikinye ihinda marĩrio mũndũ wao makĩrwo ndĩrenda tũthiĩ njĩra ĩno. No nĩ kũrĩ andũ arĩa waiguaga atĩrĩrĩ we rĩ no nginya arũgame na kĩhoto gĩake, na nĩkĩo nĩ ũkuona hĩndĩ ya bill ta ĩyo kinya mũmbunge wa Nairobi wĩtagwo Passalis avotire na thirikari atekwenda kũmenya atĩrĩrĩ we mũnene wakwa na wa kĩama gĩakwa rĩ ũroiga atĩa. Atakorwo magũthiĩ disciplinary nĩ tondũ nayo disciplinary ndĩna thĩna tondũ nakuo ũngĩtigĩra mwaki ũcio mũnene rĩ ũgũgĩtũrwo na thĩna. Na nĩkĩo gatiba ĩno yetĩkĩririe gũkorwo na kamwanya getagwo ka independent, atĩ ciama igĩgĩrehe thĩna mũno rĩ no gĩthiĩ independent no rĩkoragwo rĩ mũnge gũtirĩ mũndũ ũrĩkũgia ciama icio. No rĩrĩa rĩothe wĩ kĩama-inĩ fulani ũgakĩmenya harĩ ona kahinya gakorwo ga kĩama, na kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩire gwĩka no kweheria dictator kĩhe members ciakĩo kĩndũ gĩtagwo hinya, na nĩgetha ũgakorwo atĩ rĩrĩa kĩama kĩenda gũkũ-persuade gĩgagwĩta gĩikaro-inĩ ta kĩu gĩtagwo kĩa PG, mũnene ta ũcio wĩtagwo William Ruto agakũ-persuade ũrĩa arenda ũgetĩkĩra na ũrĩa ũkũigua ndegũthiĩ njĩra ĩyo rĩ ti kĩboko agĩrĩire kuoerwo tondũ ĩyo no opinion yake, na ndĩreciria no njĩra ya democracy. No ĩho tondũ ta rĩu rĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩngĩ mũrarĩ kũrĩ andũ makorirwo makĩvote kũringana na ũrĩa thirikari ĩtarenda ya UDA na nginya icera rĩacerwo na nginya rĩu nĩ ta mũndũ atĩkorwo atuĩka mũndũ ũragathĩkĩrwo mũndũ wa opposition ũrĩa mang'ethanagĩra nake nĩgetha ahone tarĩ kũbundithio handabu kidogo. Nyambe njuge atĩ maũndũ macio maingĩ mũno maigagĩrĩrwo atĩ gwĩkĩkaga nĩ nĩguo gũtihanaga ũguo na gũtirĩ kĩboko gĩkoragwo kuo. Na rĩu njiguaga andũ makiuga atĩ William atĩ atũhete matamu atĩ no nginya tũthiĩ njĩra ĩno. No William nĩ ekũ-persuade na nĩ kĩhoto akũigagĩrĩra metha-inĩ ũrore kana kĩhoto kĩu nĩ kĩega na ũgũre kĩhoto gĩake kana ũtindĩke kĩugi gĩaku. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ ona mũmbunge ta wa kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩama kĩroigire gĩtirĩ na iboko gĩkũmũhũra tondũ nake ena kĩndũ gĩtagwo democratic right ya gũtua itua rĩake. Ndũngĩtuĩka atĩ kĩama no dictator na thanju nyingĩ, no ciama nĩ ihũthagĩra power cia ciama na njĩra njũru na igakorwo cikĩ-misuse power cia kĩama, na korwo no kũhoteke tiga nĩ ciama citangĩnyihirio mahinya. Nĩ ngiuga tũrore rĩngĩ ũhoro wa Political Parties Act na nĩgetha ciama itige gũkorwo atĩ nĩ irakorwo ikĩmaco atĩ andũ metagwo abunge na at certain direction. To ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka reke mũmbunge akorwo na freedom na ũmũhe freedom ya gũkorwo atĩ no make choice. No rĩrĩa thirikari rĩciria atĩ kwĩna kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩbũtwo in what we call a pull route atĩ haha nĩ tũnyitanĩre tũringe karũĩ gaka mũgetana gĩikaro. No kũrĩ kĩo abunge marendekithagia kũgĩa na secret ballot ũhoro rĩgiĩ ona bill teno nĩgetha mũndũ akorwo rĩngĩ na wĩyathi mũkinyanĩru wa gwĩka ũrĩa kwenda handũ ha gũkwanĩrĩra kũganie Mheshimiwa James Gakwenda vote yes kana no. Nake Wanjiku akamenya wavotera kũ. Ũguo ndĩreciria na njĩra ĩyo no wega Wanjiku akamenya atĩrĩrĩ ngũrũgamĩte mwena ũrĩkũ tondũ ndingĩikara atĩ ndĩ karũgiri-inĩ na ndirakimukania kũrĩa ndĩ. Ũguo no wega Wanjiku akamenya atĩrĩrĩ mũndũ wakwa no aingĩ marakĩoneka gwĩtigĩra president gũkĩra Wanjiku. No mũtu wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ndeka ya mũico na wetigĩra president kaweka atĩ ũrĩa ũgacemania nake kũhe wĩra wa ihinda rĩa kerĩ no Wanjiku ũcio no wĩna kĩboko gĩa gũkwĩra inũka. Ta rĩu ũmũthĩ reke ngwĩre ona ũngĩrwo nĩ kĩama gĩothe ũinũke. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe mathagu ma gũcoka rĩngĩ hau no ige ũyũ mũingata noyo witũ no Wanjiku. Koguo mahinya mothe mena Wanjiku. Bwana Kĩhumo nĩ wega na ona tũgĩtũgĩria atongoria aitũ no he hĩndĩ yakinyĩte tũigaga tweherere kĩndũ gĩtagwo hero worshiping.
uhoro wa kugocaga andu he hindi twagocaga mundu ati niwe mukrima namba 1 niwe teacher namba 1 niwe ndagitari namba 1 ona niwe wathia ku design ward cia thibitari na mundu ucio ari mwarimu wa stand 7 leke twe na maundu ni mahingicanirie muno hindi iyo bururi utongorio ni institutions tutiroiga ati mundu andu ni uru no institutions nicio ciage no go strengthen oti andu tondu institutions nicio ituraga nie ndi haho muthi senete haho muthi rucio ndari ho twendeka twekete no institution ya bunge igukorwo ikuo so long as Kenya ni gukorwo ikuo leke tuge uhoro wa icio igwetwo ciama andu ni kwihitha marehitha tondu mekiri andu ni mekiritwo guoya makehitha makiragwo ciama ni gukuingata kiama nigire mundu akaurira wira wake akiuga ni kiama kireka atia gutire kiama gikoragwo bunge gukoragwo members of parliament mundu thuritwo tau senator athuritwo ni andu anyiri arugamiririe andu anyiri ndarugamiririe kiama gikuria kiri no kuria senate ni ikie kura kuringana wiathi wake urekete to ni muhe wia uhoti ucio we mwenyewe no ti athikagiririe ati ni tuthimo arahurirwo kuma headquarter ya kiama ndukuigiona ikona iyo niyo migwete ria turekate iyo mugwete ria roiga makiugaga ati no ingatwo kiama ndungiingatwo angikorwo ni waruta wira waku bunge ni na dionete kiama ona kimwe kina musimamo wa wigie biru tondu ciama itongoragio ni kindu gitagwo national delegates ndio kana uranyita icio nicio ihitukagia na senator na muheshimiwa munjire kiama kiria kaikarire thi national delegate gikiuga biru ihitukio kana yage kuhitukio ni mundu umwe thiini wa kiama akoiga ucio ni mundu umwe ni mumemba wa delegate na ndangihitukia uhoro wa kiama wika koguo uhoro wa kuga ni kiama kirahitukia ni mundu uretigirwo ti kiama na koguo rire kuigwa gukirwo ati ni kiama ni gikukuingata ndungiingatwo kiama ona political parties act diugete uingatwo kiama no rire ungiregana na mawatho ma kiama maria me constitution regulation rules cia kiama icio no citume wikete no bunge guikia kura uge ndurenda biru gutiri mundu ugakuingata na mwenda kumenya mundu ni athiikie kura oige ni amirega one kiama gikimurega Mheshimiwa wa Matinga no urore Wanjiku tha icio mwire ni ukumwacu ati NHF ndeguthie aiwe gutiri na mbeca gutiri na motungata NSSF gutika gukwira wathi tamacio Mheshimiwa gakuya kwaragiriria nyumba maya megwakwo matigukinengerwo roitanga ati cikarage nacio nati Wanjiku mbeca ciake ni gukuru ikiruta wira atire maina undu uria ukoragwo ugituma kene ati na ni njugite ugu na njokere aciari tumekire harambe magiaka mathibitari magiaka harambe magiaka macukuru ithui ciana ciao njera cio tureka harambe tutware andu thibitari kahinda ni gakinyite gakuga fundeno ni nogu no tukauga atiriri mawatho maya tuthondekete makoretwo makiuthika miaka 60 matiteithĩtie mu Kenya tondu naguo tongoria uria ukoretwo uri potigo hindi ya Mwai wa Kibaki ndwenda Kenya iteithike no rukahinda ka twenda kuga atiriri nie ndi wa Matinga tondu ngurengo igotiria kuriha nyumba maya ngai ndingĩtĩkĩra atĩ nyũmba ĩrĩa ndĩrarengwo ĩkanengerwo mũndũ rume gũtingĩhoteka nĩkĩo ũrona maina tũrokĩra rũcinĩ gũtarĩria rũrĩrĩ gacĩra karĩa tũgũthiĩ nĩkĩo ũrona maina tũrokĩra rũcinĩ tũkauga nĩ kahũa tũgũthondeka andũ magĩe hinya nĩkĩo ũrona tũgĩũkĩra tũkauga nĩ iria tũkiuga nĩ macani nĩkĩo ũrona wa Matinga atĩ nginyagia rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩeciragia tiga kũrota ũrĩa thitima gũcoka thĩ nĩkĩo ndĩrorete magũrũ ngathiĩ nginya na America gũcaria alternative ya nuclear energy nĩgetha ciana citũ igakora energy ya 2 cents dollars ta mabũrũri marĩa mangĩ tondu nĩ tũĩ atĩrĩrĩ gwaka bũrũri ũyũ tũtigũtũra tũgogo no niĩ legacy ĩrĩa ndingĩenda gũtiga ta mũtongoria nĩ atĩ rĩrĩa wa Matinga arĩ senator wa Nyĩrĩ maũndũ marĩa ekire ma gũteithia njiarwa citũ nĩ makuoneka kono hagĩ ũndũ ũngĩ ndingĩhingia rĩ ũcio nĩ mũiganu na ikĩo kwĩra atĩrĩrĩ twakararirie mũgathe na tũmũhete gĩtĩo na tũmũthurĩte mũno na 97% rĩrĩa athire makĩnyitana na kĩmũndũ kĩrĩa tukiona nĩ kĩanirie mbwe tukimwira mũgathe nĩ tũkwendete no karuti gaka tũtigũthie mũndũ twari haha tũtoĩ tukimwira mũndũ nĩwe watureheire no gĩtwĩra mũndũ ũyũ nĩ mwega no gĩtwĩra twanyitana na mũndũ ũyũ andũ aitũ kũrĩa rũgũrũ nĩ maikara maica mega mũndũ ũcio tukiona ndaragũkarania tukiona nĩ mũndũ mwega ona twĩrĩte tukiuga tũkũrũgama na ũcio tondũ twĩ andũ marũgama na kĩhoto ona rĩu ngwĩre na njĩre athikĩrĩria na eroreri
ona riu kihoto kia mundu nitukurugama nakio magoti maya turariha tukuriha na ithu tuhana ta andũ mekaga oversight to make sure ati mitaratara ya thirikari ile yothe bangitwo ni yarumirwo to the letter na ngenda kuga o guo wakiria kugite iri tamu ya mbere ri no anga mundu muguruki ungibacia ungibacia aya thank you ndero no nginya tuinuke na no nginya tukiuge uhoro gatungata itari nginya ndani cia kinya mwecimu wa tina ndagika imwe ukuga atia na ndagika imwe no njirire mwiroreri wa Kameme TV ndakaharwo ni kindu gitagwo mahahura iguta na ni nguthio na mbere kumaringiriria ati bururi uyu tutigutigira ageni matwakire na riria mugeni oka no murigo gukuigirira tugutuika ngombo cia mathire na tweherire uhoro wa ngombo wa gukorwo tugiethwo ne ndu metagwo nyakeru tukiatha tutikae gucoka ningi munyororo-ini slavery itagwo ya economic slavery koguo twicirie muno twicirie atiriri tugute bururi nigetha tuture ngombo-ini ningiciria njirire turoya ni njira njega na ngiuga kiria kina bata muno a Kenya ni gutigirira uguo wa matangi na agakuya maroiga ati tuone ni kwagia na kindu gitwo prudent use of taxpayers money mbeca cia twacuthiritwo ni ithuĩ twĩkaga oversight na tugakora ati mbeca ni icokete raini ni ndirakwira ni ndikumaka kuigua andu makihurwo iboko magithii aikorwo magwikara maobici meterire ati budget ciekwo mbeca cia kinya matinagia na rura ni hau ndio ni gukora tutire hamwe koguo ni tukwenda ugaruruku magoti matikongererwo matuike ni magoti maguteithia rume na atumia angi naku no ti Wanjiku murutu wa magoti kiria Wanjiku ekubatara nimekireti ya gwake tuone ne yaco barabara na igwakwo thitima cia mukinyira cina raithi na nigetha kinya aria metagwo andu akuigithia ri mahote kugithia Kenya mawira moneke tu how do we create jobs ago tutigo create space na ago tutigo shokia investment na ago tutigo gukorwo tukiyukia uhoro wa iganda cigwa kuona ki ago gutiri mbia thank you no wega muno makiria wakiri twainuka niĩ no njugire thirikari na andu aria turi utongoria-ini tumenye Wanjiku wa muthi ti Wanjiku wa ira na maikare metereire kurio ciuria no Wanjiku na ndina mane moe tondu ndaiguire makiuga Kenya irimu ni ciekire atia ni ciathirire andu ni mekuria ciuria na koguo magika maundu mamurike maundu maria Wanjiku areka ni etereire dawa ni etereire thukuru ni etereire maundu mau mothe ni etereire thank you no wega senator thengi muno maina njambe njuge ona njwe mweke uyu wa mbere gucokeria andu a Nyeri ngatho na ndikariganwo ni andu a Nyeri gitio kiria manjikirie no mathite mbere na gutunyitirira ithuĩ ni kumwirira uria twarikanire na inyuĩ maundu manyu matirĩndĩ magathuka undu wa mbere ni ati maundu maya turarora maundu macio makahua mairia na macani ndimucokerie ngatho ni gukorwo ni mwitikite gutunyitirira na ni mwikira kihandagwo na mahoya gituragio na mahoya muthina mbere na gutuhoera nigetha tutikanariganirwo ati ni inyuĩ mwatumire tuikarire haha nigetha tuhote kumurutira wira na ngoro imwe thengio muno thank you ngatho cia mwanya maitho maitu mothe muthenya wa rucio riu me kuria mwecimio gakuya na nigetha tuigue kana ni makava cia maundu inagana tigona gaitie giria tugakionana na no tugakorwo tukimetana nigetha thutha ucio tukorwo tukiurania mbeca irahuthika atia moiga matikwirora igithie mihuko ya rume amwe aiganona tondu ngane maretwa ngao na ni tugukorwo tukire maitho muno makiria gukorwo tugitigirira ati mbeca ya Wanjiku ni akorwo igikihuthika uria kwagiriire tutegwitigira ona gwituika ibokwanga ni irakirora twarie rucio rucini thiini wa tabaro ya rikira tha twira non sizi mwaro wangethe maina kihumo kuma kaunti ya Itaga Murang'a ngai njega.